Bengi nene thiini wa thi World Bank nirenda bururi wa Kenya wongongerere igoti nginya gicunji kia 38 hari igana kuri andu aria makoragwo makiamukira mbeca nginya ciringi 800,000 orire matanyite gukorwo makinyihanyihia mbeca kuri andu aria makoragwo makiamukira mbeca nini thiini wa hau kabere andu aria marakoragwo magitinio magoti ni marakoragwo mari kategori 5 no riu ni kuongereirwo kategori ingi ya andu acio mamukagira ciringi 800,000 iria tarirwo gicunji kia 38 andu aria maheagwo kuma ciringi 24 marehaga gicunji gia 10 hari igana aria maheagwo kuma ciringi 24 nginya 32 gicunji gia 15 32 nginya ciringi 166 ciringi marutaga gicunji kia 25 hari igana aria maheagwo ciringi 166 nginya ciringi 500 makareha gicunji kia 32.5 aria mamukagira ciringi 500 nginya ciringi 800 maheaga kana marutaga gicunji kia 35 hari igana indi ni mongerero kategori ingi ya andu a 800,000 guthi na iguru makiruta ciringi kana makiruta gicunji kia 38 hari igana. World Bank irenda andu acio mongererwo na ningi andu makora makiamukira mbeca nini ta ciringi 32 gucoka na thi matikarihio cia SHA matikarihio cia nyumba. Ngeturore uhoro wigio cenjania wa mbeca kuria gwa CBK. Dola ya Amerika muthikiriria irugamire ciringi 129 pound ni rabatirire ciringi 175 nayo euro iri ciringi 146 uguo niguo mbeca iracenjania kuria gwa CBK no wathie commercial banks ni ukoraga mbeca icio ni cia babatira hani ni kiuria kirorio ka ni atari aria ni haramu aria riu kurateka ni kuri na cira uria wambikitwo guku ni wakiri umwe wa guku Nairobi oikaine ta Suyinka Lempa uria ratwarire igoti kana cira igoti ni akihoya ate atari a president macokie mamilioni ma mbeca iria makoretwo makiriho ta mishara oro ndumwe na mbeca cia nyongerera akiuga ati wamurwo kwao ni kuratuma kana ni gwathire mugaru na uhoro wa mawatho maria twinamo oro ndumwe na agatiba ya bururi ni ndakora mundu gwitwo David Day ndakora Monica Juma Jaoko Oburu ndakora Professor Edward wa Kisiangani ni ndakora Moses Kuria Professor Abde Egolie ni ndakora Professor Makau Mutua Joseph Boynet oro ndumwe na Harriet Chigai uria kuratika ati ni ataraga president maundu megemaine na atumia riu ni kuroranio ciuria atari aya othe ni marutaga wira ona mundu gwitwo wakiri Lempa arauga mishare ria makoretwo makirihwo ni macokie mbeca cia bururi ndikata diga 66 nigetha mathako ma CHAN makorwo magikikira guku bururi na toigwe turama host ni tondu ni twagayanire gatagati ga bururi witu wa Kenya Uganda na Tanzania na ithuĩ twakorwo tukihotana gukorwo tugitwika ati mbitĩka ici ni igakorwo igithakirwo mabũrũri-inĩ maya mbere ya meharĩrĩria ma mithako ya Africa kana tournament iria ithakagwo cia Africa Cup of Nations mwaka wa 2027 na tamaka kuratwika riu iharo citu cia roro itikinyanĩirie ikĩro mĩaka yeretwo nirekwo gucenjio kuria kweretwo gucenjio ni kuratwika ati ithuĩ twahota ugatwika andu a kumaka muno riria mahinda maya megukinya no ni kuratwika ati miario iria ragicokire kwario ni cabinet secretary wa maundu megie mithako na mbeu njithi ni mundu gwitwo Salim Mvurya ni araugire ati maundu mau me tayari no riu ni kuratwika ati kuringana na iharo ici irarorwo igatwika ati itiaigananirio uria gwatwikite ni igucenjio itiacenjirio no mau mothe makiri karatathini egaka agakere na itoyagwo gaconoka maitho-ini ma mabũrũri mothe ma Africa no na mwaka wa 2027 mĩbira ĩno yatanyĩtwo o gũthakĩrwo mabũrũri-inĩ maya matatũ iria cia hakuhĩ na mũciĩ mũno nĩ cia kanja gũtuĩka nĩ arekorire hatĩka-inĩ ya kĩmenererio nĩ tondũ wa kwaga gũikia ngono mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ mĩario yake ya kũhũrithania rĩu mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja ũrĩa nĩwe Inspector General wa borithi nĩ aratuĩka atĩ nĩ eretwo
no inyagia angeikia mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni tondu wa miario yake ire arire na arauga ati angikorwo githurano kia mwaka wa 2027 ni gigakorwo gitari na waragania kwanja IEBC gigatuika ati ni irekurwo igatuika gutire na waragania ni gukagia na mbara njuru gukirere yaumirite mwaka wa 2007 abunge muthenya wa ira ni marambire kurugamia maundu mangi ma bunge nigetha mariririe ndeto ino makiuga ni mekwenda anja ona kuma kuri NCIC rogera koretwo rwetwo horo wa wiguano na urumwe wa bururi na maratuika ati riu o ni marauga gutire mutongoria ono cio wari deputy president wa ukabere wina kihoto gia gucugira ngui guthukia indo ona kana guikia miture ya Kenya ugwatini na ni kuringana na mundu ogwetwo kana Junet Mohamed uria ukoretwo akirikana ni mutongoria wale anini thiini wa bunge miario hitukite ni gukoretwo na miario ikoretwo ati itari ya wigiririki miario ria kuratuika kana ni ya kwenda kana hii ni uria ikiumaga ati iyorimo no ni kuronekana miario iyo ndiragikinya uria kwagirire ici cia katathini egaka aga akeri no na Rigathi wa Gachagua mwena wake ni akoretwo akimereria na akiuga ati ona honge iria to wigiririki irarora o mwena umwe gwata uria utara support thirikari ndikatathi ga gatatu ni ripoti irekereirio ya kuonania ati ciana iria ciekorete kana iria ciahonokirio kuma kuria Shakahola ni ikoretwo ikiri na muturire muritu muno wa kuhahukaga iroto njuru ona gwitigira ni tondu wa maundu maria monire ikwiria monire iria gutwikaga imundu mahuragwo na indo kana mutwe ingi magatuika ni kuitwo aria ingi magatuika ati metagirirwo maage kuria nginya magakua riu ni kuri na ndagitari ogwetwo mweni uria uratuika ati ni akorirwo akiheana riboti iria irakionania uria ciana ici ikoretwo ikigerera moritu ni maheirwo wira wa kumarora nigetha mamearirie uhoro wigie meciria no kuratuika ati riu ciana ici kuhahuka kuria ihahukaga na muturire maratura ni muturire wa ruo. Karatathi ga kana ni wa tutariria na ga gatano cia Ahmed Nasir Abdullahi uria ukoretwo akiuga ni kuri na ungumania kuria magotini uratuika no nginya arute wira uria uronania ati ni gukoretwo gukioyo mahaki ndaruga muthikiriria ni guthie riu thiete Gachagua ni okiriirwo na njira nene muno ni tondu wa gukorwo atindikiriirie aini aria merigite guthie kuria kwa munini wa mutongoria wa bururi ugituika ati Gachagua endaga maundu mekwo o uria we arenda ni aroririe andu matigacoke guthikiriria nyimbo cia aini acio mathire kou ni araugire andu maime kuria mitambo-ini yao ya ukinyaniria na arauga matigakorwo magitikirio kuina irabu-ini mundu wothe utegukorwo akihoya urekeri cikaratathi-ini kau ga kanana ni kuri na aini makoretwo marutite kana mahoete thinjo na njira nene muno ni mataririe hau karatathi-ini kau ga kanana. Karatathi ga 10 ni ciegie mungethaniro ni marauga uhoro wigie gukorwo matindikitwo ni thirikari agikorwo ni kuonekana ukiruta thirikari mahetia ugakorwo kinyitwo no ugakorwo gitungio ihera. Ndakora Kalonzo Musyoka, Justin Bidad Muturi na Eugene Wamalwa marathiite gucerera mubunge wa Juja George Koiburi uria wirigite kunyitwo ni andu matoekaine na agicoka kuonekana atetwo kuria kahawa-ini. Araugire thirikari iri na itemi nene muno ria gukorwo makirangira mwingi. Marauga maabitha borithi maronekana ati ni mari na guoko hari unyitani ucio wa kiahinya kuri mubunge ucio. Indi kuma kuria kwa Douglas Kanja kurumira ripoti ati Koiburi ni kunyita enyitire migwate ciegi mundu gwitwo Philip Nahashon Roko niwe mwikwiro munene hari njuragano ya mubunge ogwitwo Were Ong'ondo Were nararekerirwo na bodi ya ciringi 300,000 na aragirio gukorwo agithie kuria mwena wa Homa Bay. Ndarikishia ni tondu tutigaritio ndagika 2 ndagukora page 12 wakora shesheni hakuhe nawe.